Ikaraithe tuhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, tukugathana twagucokeria ngatho muno mĩaraho ĩno nĩ ũndũ ũrĩa wakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ĩno na iria ingĩ ciuma hau kabere. Twagukenera Mwathani ũndũ wa maũndũ marĩa ũtũhotithĩtie gwĩka, nĩ maũndũ mega, nĩ maũndũ ma goro, na tũgukenera Ngai nĩ ũndũ wa hau watũkinyia. Ona rĩu Mwathani tũkĩigua kiugo gĩaku kĩ muoyo, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhingũra matũ maitũ na meciria maitũ na ngoro citũ, nĩgetha tũigue mũgambo waku ũrĩa ũkuona twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ningĩ Jehova Ngai ndakũhoya na niĩ nĩgetha ũhũthĩre kũringana na wendo waku, nĩgetha nduĩke kĩrathimo kũrĩ ndungata ici ciaku na kanitha waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩngwenda kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Mũrĩega? Mwathani Jesũ arogocwo. Thank you. Ndiũĩ tondũ kwahota gwĩka ũhi kũrĩ na ageni ta acio nyonire haha. Njĩtagwo Canon David Nyoro wa Bũgua, na Mwathani nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa na mũtũrĩre wakwa, ona ningĩ maica makwa. Na nĩ ndĩraigua nĩ ngwenda gũtũra harĩ we matukũ mothe marĩa ekũhe ma gũtũra muoyo-inĩ ũyũ, nĩgetha mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩu nani ngakorwo ngĩturanĩra na acio angĩ manahurũka kĩhurũko-inĩ kĩrĩa gĩtathiraga, kĩhurũko-inĩ kĩrĩa gĩa gũtũra tene na tene. Nĩngwenda gũcokeria mũtungatĩri Rtd Ven ngatho, mũrũ wa ithe witũ, nĩ ũndũ wa kũhe mweke wa nĩgetha njũke pulpit-inĩ ĩno, nĩgetha ndĩmwĩre Jesũ nĩ mwega, na nĩ ngũkĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa that welcome. Na hihi ũrĩa ũngĩ ingĩenda gũkĩgweta nĩ atĩ nĩ ngũhetwo ngeithi nĩ nyina Mercy. Tũtinahota gũka nake nĩ ũndũ wa gĩtũmi o kĩmwe tu. Kũrĩa parish ya Njũnũ nĩkuo mũirĩtu witũ ahikire, na ũmũthĩ nĩ moima na ngatho megũcokagia, toguo acio moima haha magũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa ithe wao ũrarĩ na thĩna wa mwĩrĩ, Ngai nĩ aramũhonirie. Rĩu nao megũthiaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani gũkĩhonia mũthuri ũcio, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ngatho. Na nĩ kũigua ta ngwenda kwambĩrĩria hau ha gũcokia ngatho, tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũramati ũrĩa ngwaria igũrũ rĩaguo, tondũ ngwenda kwaria ũhoro wa ũramati na mũramati, stewardship and steward. Mũramati o hamwe na ũramati. Thĩinĩ wa ũramati wa kanitha gwĩ njĩra nyingĩ mũno iria ihũthagĩrwo na iria andũ mahũthagĩra nĩgetha makinyanĩrie ũtungata wa Mwathani arĩguo ũramati, tondũ ũramati guo mwene ũgĩtaũrwo nĩ njĩra ĩrĩa Ngai onire yagĩrĩire mũno kũrĩ ithuĩ kana kũrĩ andũ, na ihana tarĩ mũtugo wa Ngai nĩgetha ahote gũkinyanĩria maũndũ marĩa arenda makinyanĩre, agerete kwĩ mũndũ nĩgetha ũtungata wa Ngai ũhote gũthiĩ na mbere ta ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩkĩo mũkuona hĩndĩ ĩrĩa ombaga thĩ, ombire thĩ na akĩheana responsibility, na mũndũ ũrĩa waheirwo ũramati nĩ mũndũ gwĩtwo Adamu, na kĩrwo arutage wĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, na ũrĩmage na ekage maũndũ mothe, na ningĩ mongerere arĩa meongerere. Ũguo nĩ kuuga na njĩra nguhĩ merirwo thiĩi mũciarane mũihũre thĩ, koma na mũmĩtorie. Rĩu ũngĩrora ũramati ũcio waheirwo mũthuri ũcio ndwarĩ ũramati mũhũthũ, na ũguo nĩ kuuga mũndũ wothe wombirwo nĩ Ngai, tondũ ũcio nĩwe wakĩrĩ wa mbere na nĩ aheirwo ũhoro wa ũramati nĩ Ngai, nĩgetha aramatage maũndũ ma Ngai na creation ya Ngai kana ũmbi wa Ngai. Ũguo noguo na ithuĩ tũhetwo responsibility thĩinĩ wa ũramati wa maũndũ ma Ngai. Kwete njuge atĩrĩrĩ,
njĩra iria Ngai ahũthagĩra nĩgetha ũramati ũrĩa arenda tũramate thĩinĩ wa kanitha ũkinyanĩre. Njĩra ĩmwe ya njĩra icio nĩ ũhoro wa kwĩheana we mwene, kwĩheana ngoro yaku, mwĩrĩ waku, mũtũrĩre waku na meciria maku he Ngai, nĩgetha ũcoke kũheana kĩrĩa ũraruta gĩa gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere. Na meciria macio nĩmo marĩ na Hagai rĩrĩa oigaga andũ mathiĩ kĩrĩma-inĩ nĩgetha matue mĩtĩ moke makĩre Ngai nyũmba, tondũ hĩndĩ ĩyo yahanaga o kĩgĩgĩ na nĩ aikarĩte nyũmba ya Ngai ĩtegũikarwo na ĩtekũhũthĩrwo ihinda inene, na andũ makaga kũmĩrũmbũiya na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ũhoro wa mũndũ kwĩheana nĩ kwĩheana ũramati-inĩ wa Ngai ta andũ a Makedonia. Andũ a Makedonia rĩrĩa mathire kũhoywo mbia, tondũ mathiĩte kũhoywo mbia nĩ Paũlũ na arutwo arĩa angĩ magĩtwaranaga hamwe nao, gwatuĩkire andũ acio nĩ andũ matehotete wega. Ona kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo nĩ ibuku rĩa Ngai kwĩragwo atĩ marĩ athĩni mũno, ũhinyaru, ona kũrĩ na ũhinyaru wanyu nĩ tuoka mũtũhe mbeca nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai kũrĩa ũrabatarania na gwaka makanitha kũrĩa marabatarania, na makĩria matũũra ma Judea. Na hithua rĩrĩa marĩ nayo na ĩrĩa mekire nĩ atĩ mambire kwĩruta mĩĩrĩ yao na ngoro ciao na mĩtũrĩre yao he Ngai, kwĩneana he Ngai ngoro-inĩ makerutĩra, na nĩgetha mahote kũruta kĩrĩa maneanire. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere wa kerĩ mũrango wa 8, Korinitho wa kerĩ mũrango wa 8, ũngĩthoma hau kamũhari ga 5 nĩ ũkũigua ciugo icio hau atĩ mambire kwĩruta o enyewe ngoro ciao makĩheana he Ngai, nĩgetha magĩcoka makĩheana indo iria maheanire, naguo kanitha wa Ngai ũgĩtuĩka wa gwakwo na gwakwo na gwakwo mũno. Na maruta indo icio, Paũlũ nĩ akinyire handũ akĩmera, rĩu tũtikwenda ingĩ, nĩ twaigania, rĩu tũtirenda ingĩ, nĩ twaigania icio mwatũhe, ici nĩ ikũruta wĩra ũrĩa tũrenda, no nĩ tũrĩũka rĩngĩ kũmũhoya mathabu nĩ ũndũ wa kanitha ũmwe wa Judea. Na noguo hihi magĩkire gwĩtĩkia, ũguo noguo mekire. Ũguo kwĩheana he Ngai, ũcio nĩ ũramati wa goro mũno, tondũ ũraheana ngoro yaku, ũkamba kwĩheana ngoro yaku, ũkeruta meciria maku, mwĩrĩ waku na indo ciaku. Na rĩrĩa mũndũ akinya hau rĩu eneanĩte he Ngai, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai akoragwo ena bata naguo, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai akoragwo ahete mũndũ eke egũkũ thĩ. However, ona rĩrĩa mũndũ egwĩka maũndũ macio ma ũramati ũcio, no abatarĩte still ningĩ kũririkana atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtungata we mwene, nĩgetha aikare wega, atũũre wega, na arĩage na njĩra njega, na ndakae gwĩka maũndũ marĩa matangĩgocia Ngai na mwĩrĩ wake na mũtũũrĩre wake egũkũ thĩ, tondũ Ngai ndendaga maũndũ marĩa moru magĩtukana na hekarũ yake, tondũ mĩĩrĩ ĩno tũkoragwo nayo nĩyo hekarũ ya Ngai we mwene, na mũndũ wa kũnũha hekarũ ĩyo Ngai nĩ akamũnũha. Rĩu njĩra iria ingĩ nacio Ngai akĩhũthagĩra nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ gwĩtwo ũramati, ithuĩ tondũ tũkĩrĩ aramati, Ngai nĩwe tũheaga ũtungata ũyũ wa ũramati, nĩ njĩra cia gũcokia ngatho, toguo mwacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũikara mweri mũgima. Kwenda kũgweta njuge atĩ okorwo kũrĩ ũndũ wa goro, nĩ mũndũ kuona gwakĩa gũgatuka, that alone is more than enough. Ũkona nĩ wathiĩ toro, ũgacoka ũkeigua rũcinĩ na ũkambĩrĩria maũndũ maku as usual. That by itself nĩ ũndũ wa kwĩrĩra Ngai nĩ thengiũ mũno mũno mũno. To mũhaka maũndũ manene, kũrĩ andũ moragia megũcokeria Ngai ngatho nĩkĩ, nĩ atĩa mekeire. Mũndũ akariganĩrwo atĩ ona gũkoma na gũkĩra
ni undu wothe kwira Ngai ni wega ona gukira na gutinda tondu to muhaka utinde ni Ngai utindagia mundu akamumenyerera akamugitira na andu aingi moimagaraga na maticoke na ni andu aingi makomaga na rucini mako matariho riu kwira Ngai ni thengio ni undu wa gukorwo wi muoyo uyu twi thiini waguo that by itself ni wira wa goro muno na ni windu mwega muno wa kwira Ngai ni thengio gucokeria Ngai ngatho nitucokagiria Ngai ngatho ni undu wa maundu maingi to muoyo mutheri gukomana gukera rucini kwi maundu mangi maingi Ngai athia agiturathimaga namo muthenya o muthenya o muthenya o muthenya maundu macio me bata muno muno o muno undu uria ungi ni kuri na iheo iria tuheanaga cia kwiyendera ni kuri loving gift tuguo tucietaga na githungu loving gift iheo cia kwiyendera iria ciumaga ngoro-ini ya mundu thiini mundu akaigua ni ahutio ni kwenda kuheana kindu kina thiini wa utungata wa kanitha kana utungata uria ungi ona kuri andu aria angi mundu akahutio ni Ngai akaheana kiu ahutio na ringiririo ni Ngai kuheana na loving gift ni iheo iria tuheanaga oro uguo tuhu ni undu wa kwenda na gutua matua ma gwika uguo kuringiririo andu aria maheanaga tondu tukiheanaga na njira ino neri engi ithuothe gutire mundu ungikiuga handa heanaga tutiheanaga kana andu matiheanaga ni undu ni mari no maheanaga tondu ngoro ni irenda gwika atia kuheana na ngoro yo ni twite itua gwika uguo riu riria mugukiona riu hau mwakinya ni wega kuririkana ningi kuria mumite na kuria ningi mweka atia mwerekeire hiria ndari guku 1991 na 92 korwo hihi ni twari kwari kioneki kana mundu arie kiugo oige atiriri na muthenya umwe wa mithenya ni tugakorwo tutari thiini wa kanitha uyu na twake kanitha ungi no uyu twinaguo ni tukautharia gucia mundu angionirwo toimite Mathare muhiu kana agakua kariuka agiuke na ndumiriri ya urierwo kuwaima no kwaria mani ati riu mungerwa ni mukuona uria Ngai ekaga mawiko ma Ngai ni manene na ibuku ria injiri ria tuthomerwe thiini wa ibuku ria Mariko 10 muhari wa 27 uragweta undu muhuthu koiga atiriri ati maundu maya ri matingihoteka ni mundu no hari Ngai ri gutiri undu utangieka atia utangihotekeka riu ngirora riu haria mumite thiini wa mwaka uyu muririkane ria twatema muthingi haha na Bishop Timothy ni kahinda we ni miaka mithiru ni ndaigua ya gwetwo kenda ni Rtd na karugendo kau ti kanini ni karugendo kanene no ni ukuona biu mukite mugoka riria Rtd ugwetirio horo ucio ndirikanire thaburi ya 40 muhari wa mbere ndirikanire thaburi ya 40 muhari wa mbere haria heragwo atiriri gweterera ndetereire Jehova o iteguthethuka nake akigua kiriro giakwa gutiri kindu kiega ta gweterera Mwathani na gweterera Ngai undu uria ungi onaguo uteithagia andu thiini wa merutire ya motungata ma kanitha kana muthiire wa kanitha kana gukuria wira wa Ngai ni iheo iria turutaga cia mihitwa tondu ni hari iheo cia mihitwa foul gift niguo tucietaga foul gift iheo cia mihitwa ni ikoragwo onacio injega muno na ndinama ndikwenda kumurugamia tondu ndingienda gwika uguo no kuhoteke gukorwo haha he mundu werire Ngai na njira ya kupledge kindu na nginya hihi umuthi mandari aheana mwaka tone wathira na project ile rekagwo ni akatia ni athira mundu akoiga kwe mangi mariuka ninge maingi na mututhio naki ungirira Ngai kindu ungikerira Ngai kindu make sure onoko ndukaruta ni undu wa gitumi kiu wa ni undu wa undu uria wekagwo hindi iyo mundu ni agirirwo ni kuhingia muhitwa tondu mundu riria ekuheana iheo cia muhitwa oigaga atiriri na njira nguhi
Ngai riu tondu ni ndatwika mundu mugima ugikahe muthuri ni ngagucokeria ngatho. Mundu akariganirwo akaheo ka mbere akaheo ga keri akaheo ga gatatu no kono wa hindi ya guka Kenyatta akihura kariiru ndangĩririkana ũrĩa oigĩte akiheo ka mbere. Iheo cia mĩhĩtwa. He mũndũ wĩtagwo Jafet. Jafethi arĩ mũthigari arĩ general commander wa thigari cia Isiraeli. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya magĩthiĩ mbara-inĩ atigire oiga atĩrĩrĩ kana oigire atĩrĩrĩ, Ngai ũngĩ gatũhe ũhotani, ngĩcoka gwitũ kĩrĩa gĩkandũnga nĩ ngakũhe. Atũngirwo nũ? Atũngirwo nĩ mwarĩ, na mana ndarĩ kangĩ, kau karĩ ka mbere na ka mũico, maica magathira. Na rĩrĩa Jafethi ageragia ona akĩinaga akona mwarĩ agĩũka, kũringana na filmu iria tũkĩonaga ona okorwo tiguo agĩkaga nĩ mũndũ wa filmu wa exaggerate-re, onekaga ũcio ũtongoretie ta Jafethi ekaga guoko ũguo nĩgetha ere mwarĩ atige gũkĩra ha, atige gũkĩra hau ndagatuĩke nĩwe ũkũrutwo igongona. Tondũ ndarĩ na communication na mũirĩtu ũcio, mũirĩtu no gũka thaga nĩ ithe nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio, na mũthia nĩ amũrutire igongona tondũ kĩu nĩ kĩheo gĩake kĩa mwĩhĩtwa. Ũngĩrora mũndũ ta Hana noguo nake ekire, oigire Ngai ũngĩkahe mwana njeherere kĩnyũrũri kĩa Penina, rĩu kana kau nĩ ngakũhe gatuĩke ta igongona thĩinĩ wa nyũmba yaku. And that lady did it. Na kwaria ma mũtumia ũcio ndarathimirwo ona Samueli tu, arathimirwo na anake erĩ, anake atatũ na airĩtu erĩ. Acio nĩo marathimirwo thĩinĩ wa gĩikaro kĩa Elikana mũndũ gwĩtwo Hana, tondũ nĩ iheo cia mĩhĩtwa. Na nĩngwenda kũgweta njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa iheo ici ciothe ĩno nĩ njĩra ya ũramati thĩinĩ wa kanitha wa Kristo. Na rĩu tondũ nĩndĩrona rĩu harĩa mwerekera nĩ handũ hega, ona angĩkorwo mũkoretwo mũkĩhoya na mũgĩeterera mũtegũthethũka, no mũkuona ũrĩa Ngai okaga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Tiũ kana nĩ njuge kana nĩ ndigei, no kwaria ma ũtukũ-rĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ, kĩroka gũkĩa ũmũthĩ, tondũ meciria makwa mũtungatĩri no makiuma thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku, na no ngũiguaga ngĩbanga nĩ ũndũ wa gũgĩũka. He kaũndũ ngwĩciragia ũtukũ ndĩkorire ngĩciria, na ũndũ ũrĩa ndĩkorire ngĩciria nĩ atĩ rĩu tondũ nĩ mwakuhĩrĩria kũhingũra kanitha, twakuhĩrĩria kũhingũra kanitha wa St. Andrews Ndenderu, ndĩra Ngai korwo Ngai tiga no harĩa mũndũ atarĩ na hinya wa kũriũkia mũndũ, tondũ niĩ ndirĩ hinya wa kũriũkia mũndũ-rĩ, no nyende korwo no kũhoteke maroho ta macio arĩa twarĩ nao hĩndĩ ĩyo na mbere ya hĩndĩ ũrĩa kanitha ũyũ mũkũrũ wakagwo ũmarehe on board. Ũguo nĩguo nĩkĩo kiugo kĩrĩa hũthĩrire, tondũ Ngai ndangĩmariũkia marĩ oiki, makariũka hĩndĩ ya iriũkĩro twĩ hamwe na inyuĩ. Ngai ndangĩmariũkia marĩ oiki. No ũhoro wa ma nĩ ngwĩra Ngai atĩrĩ, Ngai korwo Ngai wetĩkĩra-rĩ, ũkarehe maroho macio on board nĩgetha mone harĩa matũtigĩire na harĩa rĩu ningĩ twakinya, na ngũmonogoci Jehova Ngai ciĩke atĩa, igũcokerere, tondũ Ngai nĩguo Ngai nĩekaga maũndũ manene. No mau moima meciria makwa na wendo wakwa, no nĩ ndĩkorire ngiuga ciugo ici atĩ korwo niĩ ndĩ Ngai, korwo ndĩ Ngai niĩ no kũmariũkia ndĩmarehe on board. Twarĩkia kĩhingũro gĩa kanitha, kũu moima macoke. Twarĩkia kũhingũra kanitha, kũu moima macoke
mathina kimeru kiu mathina gikeno kiu matwarithie maundu na tumere ona ithuĩ no tũroka ona ithuĩ no tũroka. Ũrĩa ũngĩ hihi ngĩenda kũgweta ndĩ o hau, he mũthuri wĩtagwo Daudi, na Daudi nĩendete Ngai mũno. Tondũ Daudi arĩ na maũndũ merĩ kana matatũ. Ũndũ wa mbere Daudi arĩ naguo nĩ ũhoro wa kwĩnyihia, na nĩguo watũmire agatuĩka mũthamaki. Ũrĩa ũngĩ Daudi arĩ naguo nĩ arĩ mũndũ wendete Ngai mũno na nĩendete kwĩrira mũno, tondũ Daudi nĩeriraga mũno. Na nĩkĩo na hĩndĩ ĩno mũrona araina gũkerwo nguo ikohoka. Arĩa mathiaga kũndũ ta St. Paul nĩmaruganagia. Ndarĩ kuo na nĩndaiguire mũruganio. Bundi nĩndĩramenya wĩ gũkũ no nĩ ngwaria. Ũhoro wa ma nĩ atĩ moigaga atĩrĩrĩ mathiologiani, ndĩ ũmwe wao, atĩ Daudi ona akĩinaga ti kũinainaga agakĩria arĩa angĩ, ti kũrũgarũgaga biti makĩria ma arĩa angĩ. No Michel mũtumia ũrĩa aheirwo nĩ Saũlũ arĩkia kũhotana, ahota Goliathũ tondũ kairĩtu kau nĩ kwaheirwo nĩko kamuohire nguo ũru. Gaikundĩka ikundĩko rĩgũcoka rĩtharũke, atĩ ũngĩrũgarũga ũguo cũgacũgi ũguo guo nĩ ciatharũka nĩ ciagwa. Ũguo nĩguo amwe manaria. No kwaria ma ĩrĩa ĩtakuaga ũhoro ũcio na ma, oma ti wa ma. Daudi nĩendete Ngai na ngoro yake yothe na meciria make mothe na mũtũrĩre wake wothe. Na nĩkĩo thaburi nyingĩ iria ikoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa thaburi, iria ciĩragwo nĩruo rwĩmbo rwa Ayahudi, nyĩmbo 150, to Psalms yuoime ĩmwe ĩrũgamĩire 150, na nĩ harĩ ĩngĩ ya 151 no ĩkoragwo ĩhana ta ya 23. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Nyingĩ ciacio, close to 3/4 if not 95%, nĩ Daudi. Ciugo icio cioimaga kanua ka mũthuri ũcio, nĩ ũndũ wa ũrĩa endete Ngai. Na rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa nyĩmbo iria makĩinaga thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa kĩrĩkanĩro rĩa thaburi. Thaburi nĩ mamĩenda mũno, o ta ũrĩa twenda nyĩmbo cia kũinĩra Ngai na iria ingĩ tũinaga. Na Daudi rĩrĩa akũrire agĩcũnĩria mĩaka 70, tondũ akuire wa mĩaka 70. Daudi nĩaiguaga ahinyĩrĩirio mũno gwakĩra Ngai nyũmba. No Ngai akĩmumĩrĩra na kĩonekia akĩmwĩra, cha we ndũkũnjakĩra, tondũ nĩwĩitĩte thakame nyingĩ mũno, o mũno mabũrũri matiganĩte kũrĩ andũ aingĩ mũno. No mũrũguo Solomoni nĩwe ũkanjakĩra nyũmba. Na nĩtũkuona ndũgũ ĩno ĩgĩka ũndũ wa ngoro mũno, yarĩ na rĩciria kana wĩcirio mũgima. Tondũ Daudi oigire atĩrĩrĩ, ona kũngĩkorwo ndigũgwakĩra nyũmba, nĩngũigua Ngai ngĩkũhoya wĩtĩkĩre indo ciakwa ituĩke part na parcel ya mwako waku. Nĩkĩo nĩekwenda indo ciake ihutie nyũmba ya Ngai. Na nĩkĩo ngĩthoma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, wa mbere chapter 29 mũhari wa 2, nĩ ũkũigua atĩ Daudi we mwene thĩinĩ wa hinya ũrĩa Ngai amũhete nĩaiguire tayari onake kũruta indo cia gwakĩra Ngai nyũmba. Na nĩkĩo arutire gold akĩheana, silver akĩheana, bronze akĩheana, na cuma iria ciabataranagia cia nyũmba ĩyo, na mbaũ iria ciabataranagia, nĩaheanire nginya mbaũ, akĩheana indo nyingĩ mũno, nginya mũthia akĩheana mahiga. Na noguo na ithuĩ tũheanĩte iria tũheanĩte. No kwaria ma kĩu gĩgĩtigarĩte. Rĩu gold ĩrĩa ũtigĩtie ũrehe, silver ĩrĩa ũtigĩtie ũrehe,
bruce iria tigetie urehe cuma iria tigarite rabatarania urehe angĩkorwo he rũbaũ rũrabatarania rehe angĩkorwo kwĩ maiga marabatarania rehe angĩkorwo he mũrango ũrabatarania teo njiguire rehe angĩkorwo hena pulpit ĩrabatarania rehe angĩkorwo hena reading desk teno kana rehe nĩtũracibatara icio ciothe nĩgetha tũhote gwakĩra Ngai witũ nyũmba na harĩa tũtigarĩrĩirie tũhote gũtiriha ũhoro wa ũramati ithuĩ nĩ kũheo tũhetwo hinya na ũhoti wa gwĩka ũrĩa tũkũhota gwĩka responsibility tũkaheo wĩra nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha na rĩrĩa kuona ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa wĩra wa Ngai nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega tondũ ti hĩndĩ ciothe mũndũ akoragwo ahetwo opportunity ya gwĩka maũndũ no Ngai nĩ mwega tondũ arĩ tha na Ngai nĩ mwega tondũ nĩekaga maũndũ manene na twĩkaga maũndũ macio mothe nĩgetha tũhote gũikara ũrĩa Ngai endaga na nĩgetha na ithuĩ tũhote gwĩka ũguo rĩ nĩ ngwenda kwaria maũndũ merĩ na nĩmo makwa ma mũico nĩ tũbatarĩte kũigua atĩ nĩ tũkũũni kanitha kana kanitha nĩ ũgũkorwo wĩ ngoro-inĩ citũ oma na ti therũ kanitha ũkorwo ngoro-inĩ yaku ũũni kanitha ngoro-inĩ yaku wĩiguage biũ nĩ wenda kanitha waku marĩa marabatarania thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wĩkuo mũno nĩ ũranyitĩrĩra nĩ ũrasupport kanitha waku nĩ ũraũnyitĩrĩra nĩ ũrateithia kanitha harĩa ũrabatara gũteithio na gũkinyanĩria maũndũ macio mothe tũheagwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha na gũtwenda no ti tondũ wa gwĩka maũndũ mega na rĩmwe nĩ ngenaga mũno iria dini rĩrĩa nguona akristiano makĩruta mũrutĩre wa mũthemba ũcio gũkaga kũgĩa atĩ nĩ arang'ania atĩ kanitha ndũngĩakĩka arang'ania matarĩ ho twanona makanitha megwakwo nĩ mũndũ ũmwe kanitha ũgakwo karĩka angĩaria ũguo nĩndĩramenya ũrĩa ndĩroiga ũmwe wamo tiga nĩ senior citizen marĩa aingĩ haha mũndũ ũgwĩtwo iria dini no tũkũre tũthiĩ magũrũ nao tũhũre shortcut handa tũkinye na makanitha marĩa makoragwo makĩtwo mwakĩrĩ ũcio makoragwo mena mathĩna maingĩ mũno nĩ Ngai ũmokagĩra na akamehereria maũndũ ma mathĩna I support I grow rĩu thĩinĩ wa kanitha wa Kristo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũigua nĩ ekũũni kanitha ũcio wĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩ arĩ na ũteithio thĩinĩ wa kanitha ũcio tondũ nĩ arahota gũsupport kanitha ũcio ũrĩa arahota na ningĩ nĩ arakũra thĩinĩ wa kanitha ũcio tondũ thĩinĩ wa kanitha wa Kristo tũbatarĩte gũkũra thĩinĩ wa meciria maitũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa family citũ thĩinĩ wa mawĩko maitũ ona thĩinĩ wa maroho maitũ angĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ ibuku nyenda mũno rĩa thimo nyenda mũno mũrango wa 16 na mũhari wa 3 nĩguo ngũrĩkia naguo gwĩka summary na ciugo icio ciuga atĩrĩrĩ rekereria Jehova maũndũ maku mothe nayo mĩbango yaku ĩrĩa ũngĩkorwo nayo nĩ ĩrĩgacagĩra commit yourself to the Lord in all what you do and your plans will be fulfilled ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩtiriha naguo njuge atĩ ona rĩu tũkĩrekereria Mwathani ona mwako harĩa ũtigarĩte ona tũkĩrekagĩria Mwathani mwako harĩa ũtigarĩte twĩna jukumu ya kũruta mawĩra marĩa tũbatarĩte kũruta tũkĩheana gold citũ na silver citũ na maũndũ marĩa mangĩ he Ngai nĩgetha kanitha wa Ngai ũhote gũkinyanĩra na rĩrĩa mũndũ erekereria moko-inĩ ma Ngai Ngai nĩ amũroraga Ngai nĩ amũramataga Ngai nĩ amũmenyagĩrĩra na Ngai nĩ amũrathimaga maũndũ-inĩ make mothe o mothe Ngai arotũrathima Ngai arotwĩka wega
na thiĩ akĩaragia na ithuĩ na agĩtũtaũkagĩra ciugo icio twathiĩ tũkĩigua